Wetha boge kamura. Na turuta iroro. Cleanness, godliness. Yes. To secondliness. Yes. Mudhogo. Akiuga uguo. The same fera. Akiuga. Oh, sure. Cleanliness. It's godliness. To secondliness. Same fera. Kone kugate. Tole wena kana mukogo. Kone kugate. Wetha boge kamura. Na turuta iroro turehire we. Ogo ndukwenda guthomithio unjire. Ni hari andu aingi muno mangera ndimathomithie. Aya. Ya bra ndu gwika uguo. Akiuga godliness. Cleanliness. Oh sorry, greenliness. Yes, godliness. Yeah. Yes, godliness. Yes. To the secondliness. Secondly ndiri yake gwika mura. Ria mbere ni gwithamba, ria ke ni gwika mura. No nginya wika mure. No take komete thibitari. Sawa. Sawa. No kurio ni ndoguo. Ni oga ma contract. Oh. Ni oga ma contract. Oh, ni supplier. Gutwara indo cia miako. Oh. Gwakiria kwi macaina. Oh. Riu nyumba imwe marikitie ri ya macaina maheanite wira ri na aria ma supplier ni guyakwo na kirika ri magitana mburi ya kuingata mafundi. Oh, koguo maitagirwo mirigo ni mukuri. Oh. Riu ni maretitwo. Riu caina magithondeka wega. Marakinyire githaa kiega. No riu thutha wa kuria ri niguo maraugire niguo maraugire atiri kiu gikuyu ri tondu mukundi akiri mu gikuyu ri karinga ri arauga no mende gwatura mutwe wa mburi no makete ino makirire. Mukundi riu ni arakuite agikonyo. Niguo magature mitwe. Mitwe irakireho. Mitwe na ya ngui. Ararwarire hau. No ndararite muno nyama icio akiuga. Ndaite muno tondu mwena wake arite ki maguru matatu na ini. Ekihanda munyu. Eti kome. Etida ini rio ko matirira. Etienda korore well done. Asa. Na ni marigagwo ni kimburi no itari na maguta. Hiu. No rato thomera mohoro. Lukinyai ho. Eda nyita riguo goroiga. Ngedi yako anu ere mwe utathikagiriria. Taranyita. Demwe thikagiriria nigetha no kira muthikiriria ri. Ni ndiraruga mbere ya ndarama. Akona ndi mundu mugi. Ithe tiguo. Nyuma na kaukari ko ga githemba. Andu no marigo. No gififiri. No gififiri akugia. Andu no marigo kai wakoragwo hana. Atiraiga if you wanna find love. Lafa. Lafa la maute. If you wanna find silver. Hey. If you wanna find love. Ta looking at ho. Yepo twacinaga ona tagathaya ndene cia kiina ri. Twacinaga tene muno. 1927 nicio twacirigithagia muno. Turiana turicigithitie muno ici nyimbo. Ithuĩ twĩkũ? Turi oko twetereire. Tire turakoma. Ona ni turoria. Tutire turakoma. Turakomia ndu tunturite. Kai gukoma gotha cigana. Ni ugukoma utarite. Ko gukoma gotha cigana.
Ko ndo na utikomagwo. Oh. Eni. Na ningĩ ona gonto guthi gukoma ri, ndungikoma utarite. Na no igwe irio ciriko. Ciriko. Ko ugithi gucunga ri ngakugutha. Ukira, ugithi ngakugutha. Na hindi no nĩ ndĩranyua cai. No amenya utai na kindu metha-inĩ ri, ni ukuingatwo. No hide glass. Haura no ni amaratuhitiria. Oh. Utai na gikombe metha-inĩ kana ngirathi kana kirero ni ukuinga. Haya riu itia onda. Ni tondu we ndi mugani waku na Ikuru County. Ku ni kwa thogo no yiri. Ni onda. Andu a ndebiri erekera kiu ri. Andu ao ri. Andu makorwo ku kirabu-ini. Ko ni kumwira atiriri kamwira ngukwihite ri. Ni ndona kazi ni cia kwinya handu ariku. Ni mandehere. Moke matwira atiriri. Guturaga atia? Moke matwira kuhana atia? Muikaraga atia? Na riu thake ndegikinya ri. Tuyoni twisawa nginya kwaria. Ni undu wa menoga ri. Ni undu wa menoga nginya kanua kaigua itondi twaritie. Twatinda tukiaria na macambiki. Riu ona kiuga kazini acio magucabu ri. Riu ona ndwahota kuga wega. Ni kunoga nginya hakiri inogire. Ndetie serviette. Ngetia. Za video. Nige za video. Tamaka wiro witu akwaria we menoga mingi muno. Ni kunoga za video na ni no gutha mundu. Togia nginya ras. Turogia na stress. Go koyore. Magai. Gumiguthia thi. Nimaiwa ndagari. Leo hendo twenda handu hariku. Na stress. Na stress. Nginya ya concentration. Kuma thinasa. Kuma tha igiri. Tha inyanya cia utuku. No riu end of the day. Rajire. Yes. Tha 11 cia rucini. Rajini yahia. Iuke turie. Yes. Tucamburire. Yuma waru. Uguo na waru. Na kuru kwe nyeni nyingi muno. Iuke na manyeni. Ndaigua ni kuraura. Tugakua maburi. Ni kuraura. Ni na raincoat. Tucamburire nyamu yo wega. Ithego tukuria nginya thaa 1 rucini. Ito irio ni ici ni hiu. Na nyamu yo atinda riko. Yagitinda riko. Riu twi 7D. Neo platinum. Okay. Nwewe na gutherukio thubu wa mbe wage. Tugane tutingioti. Ndi atwere. Tutingiotiga. Ndi tutikirikiria. Saturday. Wewe tutingiotiga ri. Wethwo. Woneke thaa mugwa. Cia muthenya. Mekawe ngiri. Indo imwe ni ciega ugakora nguku imwe ri. Ndire kuguru. He kuguru gutari ho. Na tukureha na iguru. Ukarigwa kai nguku rathiaga atia. He nguku itai na kaigangio. Nguku ndire na ini. No thubu no woneka thaa mugwa. Na mugwanja. Thubu ithe nduoka. Yes. Tuhurane na thubu. Tumere riu. Na thubu. Twambate. Kurana na thubu ri. Thubu ndoi ni muhiu. Ko tukunywa nginya thaa 10. Kendo ke yoge tinda gutengererwa. Kukorani uguo kahora. Kahora keido. I agree with you. Nginya thaa 10. Thaa 10. Thaa 10 ni kwinogora. Kwira andu kuu bae. Gutigwo na wega. Mafazo ine thengio ni kwenda kameme. Tukirakia komera uguo ri. Akire thaa 1. Twiki ate riu. Tukwamba gucoka okuo. Tondu riri utuku ti mwega kabothi ukionaga kwibora guo mehuko kurora uguo ri tutire turakoma riu twicirie tugetha gwa gukoma tuikara the handu hariku hau riu turie makazi twite makazi ni mau o ringi ona tukahe guka wao ikara ona Jackie wao agikara ku ni ona guka agithamire Donholm Jackie mena Daniel maikara ku Jack na Dani mathami tene. No twimere atiriri moke haha turi maikare thi maikara thi ri mahure thimu me haha morie ni hahe nyumba andu mangithi makome. Na tondu ni akuru ri thimu enge kaingira ri na mangikanyita mundu ri icio tha mugwanja cio tuku thita tigarite ndagika 14 mathaa ukumithio ni Petanz. We
post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.